Ndundu ĩno ya athuri kuma kaunti ya Kiambu yohete thabarĩ nginyagia mwena wa Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Mekinyĩtie gũkũ makuĩte ndũmĩrĩri ya gũcũnga mũhera Gavana George Natembeya nĩ mĩario mĩrũrũ ĩrĩga kũrekererio nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa hĩndĩ ya mathiko ma nyina wa spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku, gũgĩtuĩka mĩario ĩyo yarĩ ya kũmũnyararithia. Nĩtũgũkĩte gũcera gũkũ nigetha twarĩrie gavana wa gũkũ Trans Nzoia, tũgũkĩte kũhoya mũhera nĩ tondũ mũndũ ũmwe witũ mũjumbe wa kũrĩa Gĩkũyũ ũrĩa waririe maũndũ marĩ na ruo kwĩ gavana gũkũ Bungoma, na rĩu tũgũkĩte ithuĩ kuma Kiambu tondũ tũrĩ a Kiambu, na rĩngĩ tũgacoka tũgoka na andũ a Kikuyu nigetha mahote kuga onao enyewe ati nĩ manyitĩte ũhoro ũyũ mũkono. Ciugo icio aririe ti mawoni ma andũ a Kikuyu constituency, ona ti mawoni ma Agĩkũyũ othe Kenya yothe handũ ya rũma, na nĩ ũndũ wa andũ kũigua mena matũkũya maingĩ na marakarĩte mũno nĩ ũndũ wa ũguo ekire agĩconorithia rũrĩrĩ rwitũ, nĩ matũtũmĩte tũke nĩguo tũhoe mũno mũno makĩria mũhera kwĩ Gavana George Natembeya. Turenda kunyitanira kwa Kenya othe thĩinĩ wa gwaka bũrũri witũ, na ningĩ tuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wĩna mathĩna maingĩ mũno marĩa thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ address, no handũ ha ku address mathĩna macio tũrona marenda kũhũra siasa ya kũgayũkania andũ. Maumagarĩte thabarĩ ya kilomita 400 makuĩte mbũri ya rangi ũmwe mwerũ ĩrĩ kĩonereria atĩ to kĩheo tu mamũtugĩte nakĩo no rũri rwa gwetha thayũ, makiuga gavana ũyũ nĩ agĩrĩirwo gĩtĩo marĩ na mbunge ya kaunti ya Kiambu, na ũguo magatacũkia ikinya rĩa kũhoya ũrekeri. Ĩno nĩ ndeto ĩreyumĩria rĩrĩ ũteti wa ngwatanĩro ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria mwerekere-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Tondũ nĩ akinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ningĩ nĩ gũtuĩka Natembeya ahana ta ofisa wa thirikari ũrĩa tũmũĩ, nĩ arutire wĩra mwega mũno. Ithuĩ ta andũ a Mount Kenya nĩ twendete gũikarania na andũ a ndũrĩrĩ ciothe tondũ twĩ kĩndũ kĩmwe, ithuothe twĩ a Kenya. Natembeya ta mũtongoria nĩ oĩkaine mũno mũno na ciĩko ekaga njega na ũrũme wake wa kwaria maũndũ atekunĩrĩra. Morĩtie ateti kũheana gĩtĩo amu mĩario ĩrĩa makoretwo magĩtuhũka mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ na magongona-inĩ ma mũingĩ maya gũtũma ũrugarĩ wa kĩũteti kwambatĩra makĩria na ndũrĩrĩ gũkanĩrĩra. Rĩu ndundu ĩno ya athuri ĩkĩhũndũka na gũcoka na mũciĩ marĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ ihoya rĩao nĩ rĩkwamũkĩrwo na moko merĩ, rĩu makĩenda atongoria kũhũmbĩria ũiguano, ũrekeri na ũigĩrĩrĩki mahinda-inĩ mothe. Ngiriboti ya Inooro TV niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.